Ona gutuika kuri na ndariri cia gucokereria kwa mihang'o ya ukui wa ndege kiaro-ini kia ndege kia JKIA, no namba nini tu ya athii maronekana kwambika thabari ciao nduku imwe tu thutha wa githagatha gutumuka kiaro-ini giki na guthararia mihang'o ya ukui. Riu makiria ma aruti wira 120 nimehitite guthi na mbere na kugomera wira o nginyagia riria aruna ao aria maraikirio ngono ira marirekererio na mendekithia mao kuiguo. Where do you want us to go? When you as a government, Macharia, you want KQ and Macharia and the KAA to be merged. Where will our brothers and sisters go? Hii ni vita imekuja, vita ya shetani, na Mungu atakupigania wewe, kwa sababu ile Mungu amepigania huyu atakupigania. Ile amenipigania na sisi atakupigania. Ungekuwa umepiga makofi kwa Mungu, hapana kuangalia na macho hivi. Uyu ni unyititwo mbaru ni ngwataniro ya ciama cia aruti wira COTU iria irutite mukana wa ukinyukia ikinya ihiu ria gibũrũri angikorwo thirikari ndĩgwĩka mĩtũkĩ gũtuithania ndũgamano iria ĩkoretwo ĩkĩgomera aruti wira acio. Next week, I personally am in Europe to lead campaign for the international community to boycott Kenya Airways. Atwoli oho niokirire minista wa ukui James Macharia ni kiria augite ni kwagira aruti wira itio na kwendekithia atigithio wira we hamwe na atongoria mwe thirikari-ini ni kiria aragweta ta kwaga uigiririki muiganu. If I was the president, Macharia angelikuwa ameenda nyumbani. If I was the president, waziri wa leba angelishakuwa ameenda nyumbani. Because this is a simple industrial relations issue which requires dialogue. Amwe aruti wira kiaro-ini kia ndege aria ni hamwe na mwandiki mukaru kiama-ini kia aruti wira ruhonge-ini rwa uramati wa iharo cia ndege KAWU Moses Ndiema ni maraikirio ngono ira na matanyitwo gukinywo igoti-ini rucio. Ona thengia ya mihang'o ya ukui gutharara thiini wa kiaro kia ndege kia JKIA muthi wa ira kuma mathaa ma thaa 9 cia utuku mihang'o ya ukui ni onenetie kwambi gucokereria ona gutuika iri na namba nini athii. Ngiribotera Inoro TV kuma guku muci munene wa Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karithi wa Munene.